barabara-inĩ ya kuma Kimbo gũthiĩ Matangi Junction na kũnyitithania matũra mangĩ. Ino niyo bicere yatinda aikari makimundia mĩaki na gũita heba cia tĩri barabara-inĩ. Ona ngoretwo ngĩciria ingĩthama gũkũ Junction njehere gũkũ biũ tondũ rĩu gũtiraikarĩka. Ciana citũ igĩcoka kuma Kimbo ithiĩ cukuru marakinya thaa 4. Mwana kaingatwo gira mũciari ũrĩa ũkaga gũthoma. Aikari aya makĩenda kũgucĩrĩria maitho na matũ ma atongoria ao na arĩ metĩkĩre kũmaigua na kũmathondekera barabara ĩno ĩrĩa ĩtigĩtwo ĩrĩ kĩgĩgĩ. Mathura rũcinĩ kĩroko tene mathi matũteithĩrĩrie. No thaa icio matiratũthikĩrĩria. No nĩ magera barabara ĩno na ngari no maticugurĩkaga na bara ĩno. Drainage matithondekaga ũrĩa kwagĩrĩire. Tota rĩu rĩ mambagĩra na kũhũra mahiga kũigĩrĩra karami maigagĩrĩra gacabaci kamwe igũrũ ka rami. Kĩmani wa Matangi ndagokage ũkũmũrera kũhoya kura okage nginya hĩndĩ ĩrĩa tũramũbatara ici twĩna mathĩna. Hakuhĩ itũra rĩa Junction tũgacemania na Simon Waweru ũrĩa ũkũrehete mbaũ kuma kaunti ya Nyandarua no rori yake ya kwama agĩtara o hathara. Thibiringi cienyewe gwĩkĩra ciĩceti ĩrenda 40. Mũrigo ũrĩa wĩ ngari thĩinĩ nĩ wa 210. Koguo ingĩthiĩ harĩa ngũtwaraga mũrigo ũcio ngore rĩngĩ onda nĩ rũgire. Koguo rĩu nĩ nyanjie gwetha kũrĩa ngũtwara mũrigo kũnyingĩ njokie ngari Nairobi thĩinĩ. Rũngĩ rwa ũkui wa matatũ naruo rũtitigĩtwo na thutha. Thibirini ciakwa ituĩkangĩte gũtuĩkanga ona ngari imwe tũtitigaga bara nĩ gũthũkangia thibirini. Koguo nĩ wega tũthondekerwo barabara itũ. Gicukiza Baleta nĩ ũmwe wa rũgamĩrĩria ngari cia ũkui wa mũingĩ cia Lofa agĩtarĩria thĩna ũrĩa makoretwo magĩtũngio. Tũrabocwo tũboci ngari citũ ciũke gũkũ hwaĩ-inĩ tondũ ngari tiretĩkĩra gũka nĩ marima. Twambindwo tũrute watho wa SACCO nĩgetha ngari ciĩtĩkĩre gũka gũkũ tondũ itiretĩkĩra gũka nĩ ũndũ wa marima. Nduthi kilomita 3 ĩrarĩhia ciringi 300, ngari ĩrarĩhia 500 gũthi taũni. Na kuma haha gũthiĩ Kimbo nĩ kilomita 3. Matũthondekere bara rĩmwe rĩega. Matigoke gũthondeka bara like nĩ kũũka kweheria thĩna kana kweheria gĩconoko. Rĩmwe athii magacũngĩrĩrio kũnyita itemi rĩa gũteithĩrĩria rĩrĩa ngari kana tuk-tuk ciakwama marima-inĩ kũrĩa namo marĩhi ma ũkui makoretwo makĩongerereka na njĩra ngirũku. Njerete gũdeliver indo kwa customer. Cikinya kũrĩa nĩ cithũkangire. Tondũ barabara ihana gĩcitho customer kwa ndaracienda ningĩ cigĩcoka nĩ cithũkire nginya makĩria ndirari gũkinya ũrĩa ngũcitwara ici. Onayo mĩtino ĩkongerereka barabara-inĩ ĩno kũrĩa nakuo mahinda ma mbura maũndũ makoragwo makĩhĩrĩria. Thamo marima me maingĩ ma pothole macio noguo accident irahanĩka. Koguo na mũndũ mũrwaru kuga akinyo harĩa arenda rĩngĩ gũtwarwo noguo arongererwo maũndũ maingĩ nĩ kũhũrithio marima-inĩ. Tondũ rĩngĩ ũrathiĩ nĩ ũgũithiri customer kana ukuĩte customer ningĩ nĩ akinyire na gĩko. Rĩu nginya kĩndũ rĩu tũrenda ithuĩ tũrerwo nĩ barabara ĩno nĩguo nginya customer citũ at least tũgacitwaraga ciĩ sawa. Ona wahũria biacara magatigwo hatĩka-inĩ magĩtara hathara amwe ao nginyagia magĩcũngĩrĩrio kũhinga mawĩra mao. Rĩu ndĩ mũruti wa biacara harĩa nyendagia icicio cioka no gũkũ irakuĩra barabara ngĩenda kũhe service customer icicio delivery ndĩrakinya ũrĩa kwagĩrĩire tondũ icicio irakinya ithũkangĩte. Kila mtu nĩ aralalamika ngari nacio nginya iria itũrehagĩra supply gũkũ nĩ iraremwo nĩ gũkinya. Ndaruta wĩra wa grocery ndĩragĩraga indo Gĩthũrai, Rũirũ, Marigiti no rĩu kũringana ũrĩa bara kũhana na harĩa njigĩte wĩra maĩ nĩ makwamĩte ho ndingĩhota kũruta wĩra. Thutha wa gũtharara kwa mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ ya gũthiĩ Matangi na matũra mangĩ aikari gũkũ mehĩtĩte matigũtiga gũkinyia makaya mao o nginya rĩrĩa atongoria ao makaruta mbamba matũ mathikĩrĩrie. Arũni Kameme TV kuma Matangi, Kimbo, kaunti ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.